Mwena wa Olmoran yahanite miruri na mbere ya etiketwo ekinae magakorwo matafania ngero. Wishi wa mahiũ mwena ũyũ ũhanĩte tarĩ ũndũ wa o mũthenya ũrĩa ũratũngio arĩithia a mahiũ na kũmatiga magĩtara hathara. Wai ekinae marahofanĩrie itũra rĩa Milango wodi ya Marani na marethara na mbũri 30. Njũkĩte gwĩtĩka mbu ya andũ itũra rĩa Milango arĩa mwendo wa thaa 11 mũthenya wa ũmũthĩ tũhũrwo thimũ atĩ mbũri cia Samuel Ndung'u kana ithe wa Ng'ang'a nĩ ciaiywo. Mathainĩ ma ũtukũ aikari a Marani maragomana itemi-inĩ rĩa gwetha mbũri icio, no mageria mao ma kũrũmanĩrĩra na aici acio matinagia na umithio. Thaa ici ndagĩka ĩno ndĩraria indo icio ci thĩinĩ wa gĩthaka gĩkĩ kĩa Laikipia Nature Conservancy gĩkĩ kĩa Kũngĩngarman kũrĩa ona ithuĩ twaremwo nĩ gũtonya nĩ tondũ andũ aya mena siraha na mena indo cia cingĩnina andũ, koguo twerana kwa ihinda rĩrĩ tũtingĩhota kũingĩra gĩthaka gĩkĩ. Kurekwo atĩ ekinae acio mehithaga nyanjara-inĩ ya Laikipia mbere ya metharĩte na mahiũ macio nginyagia kaunti marigainie ya Baringo. Kuongerereka kwa ngero ici cia ũici wa mahiũ nĩ gũtũmĩte aikari aingĩ itũra rĩrĩ gũkua ngoro gũthiĩ na mbere na kũrĩithia, kuona matirona umithio wa mahiũ mao amu o rĩrĩa cianeneha nĩguo iraiywo. Aninwo muoyo tondũ kĩrĩa arehokete gĩa gũthomithia ciana cia ikĩingĩra cukuru ndarĩ na kĩndũ ona kĩ erĩgĩrĩire kana ehokete. Rĩu nĩ morĩtie thirikari ĩke mĩtũkĩ harĩ kwarĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩngĩteithĩrĩria harĩ kũnina wĩkinaĩ mwena ũyũ. Wanjĩrũ wa Meta, Inooro TV.